Mekwekwe, metheko, na ishajama, cia MC Ndegwa wa Ng'ondu. Halo, mundu takenete ngeithĩria rĩera-inĩ. Mundu tare mukenu ngeithia. Ngai, gũkũ andũ ti akenu. Haya, ngeithia mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ndona nĩ mwakena rĩu. Atĩ nawe nĩkĩ mũthee ũrarehe thĩna? Nĩ wakĩragu na mũrevu marauga matirakũmenya wega. Ndũkamake, mere matikamake. Nĩ ngũmera ũrĩa njĩtagwo MC Ndegwa wa Ng'ondu, na nĩ tũnyitanagĩra nawe TV-inĩ nyingĩ thaa 1 na thaa 3, no nĩ tũkĩrorera mohoro. Ũkerorera gwaku, ũrĩ gwaku, na nĩkerorera ndĩ gwakwa, tũkanyitanĩra kwĩrorera mohoro twĩ mũciĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũnjigĩ tondũ mũrauga mũtiramenya twathomaga na the current president, ĩni no nĩ magathĩti. Nĩ harĩa hagĩkinyire we agĩkiuga ũrĩa ugire na tukikiuga no wega. Ugire atĩa? Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Tuendelee namna hiyo. Basi sawa. Nĩ hega, nĩ hega nĩtũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, halafu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mathiĩte ma university maingĩ mũno. University cia gũkũ bũrũri-inĩ, ona university cia na gũkũ nja wa bũrũri, imwe irĩ na kũrĩa South Africa, ona ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa Atlanta, Georgia. Rĩu university iria thiĩte ingĩ kendarĩo cia gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ thiĩte ĩrĩa ya Jomo Kenyatta, ĩrĩa ĩtagwo Jomo Kenyatta. Iyo ya Jomo Kenyatta ĩrĩ haha Juja. Rĩu kũu nĩ kuma ndaumana na kũu ngĩra ndereba twarĩ matatu-inĩ arũgamie ngari tondũ nĩ igwanda yakwa ti njega. Ngĩkĩingĩra kũu Jomo Kenyatta, hau reception-inĩ harĩ na washrooms irĩ hau, ngĩthiĩ ngĩĩteithia na ngiuma. Ũguo Jomo Kenyatta nĩ thiĩte. Ningĩ KU nĩ ngũririkana kũrĩ hĩndĩ my brother arutaga wĩra kuo, na ndatũmĩtwo ndĩmũrehere ndũmĩrĩri nĩ mũthee, na nĩ ndagĩthire kuo ngĩmũnengera tũrũa ndarĩ natuo na ngiuma. No kũrĩ hĩndĩ twarĩ na maomboresi twacakayaga mũndũ witũ wetĩtwo na twamũigĩte KU. Ũguo KU no nyingĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ kũrĩ ndarĩ MC Woiki kuo, ũguo KU nakuo no thiĩte. Dean of Students kũrĩa Daystar University nĩ my cousin, na nĩ thiĩte maita maingĩ mũno kũmũgeithia, ona kuo no thiĩte Daystar University. Akonta kũrĩa Moi University, Nairobi University, na kuo nĩ thiĩte harĩa university we. Kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na haro hau Waiyaki we na university we, gũkĩgĩa na haro ya thigari ciahũrana na andũ mandamanaga. Ithuĩ tũrĩ gĩkundi kĩnene tũkĩingĩra Nairobi University huru, tũkĩitha kuo kwagĩra rĩ tũkiuma. Ũguo nĩ wakĩra nĩ thiĩte nginya Nairobi University. Thĩinĩ wa gũcangacanga ma university-inĩ macio nĩ hetwo kĩndũ gĩtagwo PhD na njĩra ya ũraihu nĩ kuuga pengine hana degree. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Wanyita, rĩu angĩkorwo nĩ gũgũgĩthiĩ na mbere ũguo ndaigua, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩtigagĩra andũ, tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ atĩ wĩtaga Ngai guka atĩ no ũrĩa ũngĩ akamwĩta baba. Ithuothe twĩtaga Ngai baba, nginya kana karĩa gakwa kanini gakĩhoya kahoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Niĩ nginya ngĩhoya hoyaga ithe witũ ũyũ. Kwĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka? Ũguo ndũkaneire wĩngene handũ atĩ amwe marona atĩ wĩ mũnini, amwe ithuothe twĩtaga Ngai baba. Na angĩkorwo nĩguo kũrĩ rĩ, niĩ ndũkĩreke nyambe thiĩ tũtikuonana mathaa mangĩ tondũ harĩ ndaigua nderwo kaũndũ gatanangenia. Tareke acokere ũguo njĩra. Kutwagwa makofi. Nĩ tũkwaranĩria. Mũndũ ũcio arĩ gũkwĩra ũguo mũndũ eceke harĩa kauga atĩrĩrĩ, tuonane wakati mwingine.